Osho gya Kameme TV nema dina kirorera daima tuhu uguo kirio ngika ni gutengera hara ha paybill number utume ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 891122 891122 account ni muya gwitia wandike Kameme immediately utume igana rimwe maita maige waya ukorwo we ni ukwamukira ciringi 30 na nganyita timu yako ugeni ngamera karibuni sana umuthi twina brother gwitwo mundu gukena kwana ati mundu gukena toina we Sunday rirwage ukaringi ndukimenyiti ugeni umere makaribu karibu ehe Okay, asante sana. Thank you. Grace, karibu sana. Thini wa tafari no ugeithia andu. Thank you. Ni ndakugeithia mwirori hari hothe uri. Ukira tugoshe ngaitoni agirirwe ni kugosho. Karibu sana. Amen. Ndayerora hari ogona boy hamwe muno hamwe na ithui na kamundu wa keyboard gutumwangi haririye muno. Mundu gwitwo buru wa bass na ke haririye muno hari na bass darama hari Sami. Na ke haririye muno. Ndio kana microphone ni yaku ni yagera korwa twika de kuigwikanaga ni uramigwa na kuja asante ru ugari twaringi korwa twika bado ni wegero rwega tutanayambiriria rwimbo ni tondu ni wega na kugonja rwimbo rukinyite uguo gakwira ati no tume ciringi igana rimwe kwi paybill number tuma ciringi igana rimwe kwi paybill number ya 891122 account ni muya gwitia wandike Kameme na wandike maita maingi uri ungihota ucoke unyitie andu uri ugeni umere giki ni kigosho gya Kameme TV oro muthenya wa ithaa riri ani ngura ukanyita andu uri ugeni ukameraga kigosho ni irio cia Ngai. Biblia yugaga ati Ngai witu ani akenagio ni andu arĩa mamugoshaga andu arĩa mambararagia ritwa riake makamukumia na muthenya wa muthi mathaa meri tukoragwo kwambararia ritwa ria Jehova kumukumia kumwira ni agiriire uguo gakwira atiriri nyita andu arĩa ugeni umere twi hamwe umwere twi guku ni guthathaia Ngai kumukumia mathaa meri tukirikiriria hari ugu ithaa riri ringi tukaigua kiugo kia ndagika nini ukamenya ni maguku gukorwo kwi muthenya mwega muthenya murathime na yo gakorwo wi mundu mwega kuria guothe uragitwirorera na nigura kumenya kana microphone ya mundu gukena ni yatwika njega aria bio brother thank you ndamunyita ugeni muno naguo ndamunyita ugeni muno maririkania ritwa matigo kuiguite njitagwo mundu gukena na makiria maundu macio mothe ri mwathani ni muhonokia ngoro ino yakwa niguo na nitwa munyita ugeni erori aitu riu muikare hau nigetha tugoce Ngai hamwe na inyi ni mukurathimwo ni mwathani amen asante sana gwiciria ni njaga riu Martin guku Demi Center kigosho gikuo muno Jose wa Karau asante sana ni gutunyita ugeni Jose sauti ya ni njui ni tuguthondekaga gwiciria wa Kiamara tugitwire kana ni njaga wa Kiamara ndaiga tutikomba kuina tutaiguite kana ni njaga na kuutha ndo nikuo twenda kuga music njaga Alex wa Jamii Bishori tajira na ku Mwea kigosho kihana atia ndo no watunyita ugeni aria Mwea tumenyithie na utwandikire message ugo twandikire ona yake ri unyandikira unjire kihana tukiambiriria kuina haleluya mwathani agocwo mundu gwitwo Pastor Edith gakerere ona we menyithia kuhana atia kigocwo na kugo gitengera ni tondu ngwiraga guku nikuo mwago na guku nikuo ungiona mwago wa ithaa riri wa kigocwo wa gutia ritwa ria Jehova na asante sana ni njega biu haya akoro ni njega hatiri undu ngiriu ni kugoca atheru kumwira ni agiriire kumukumia kumwira ati hari ithu tumite ni mahoya mwaka ucio wothe mwaka wa 2020 haria turaimire ni mahoya ona haha ni twi mwathani agututongoria atutongorie atugiteire ni tondu haria turathie ona haria tumite ni njui ona yoroiga atiri ona ha biashara yakwe ikinyite gatari mahoya hatikiri undu ungi ira neighbor riu ni kugoca na mahoya twende boya
kende kigosho ya Kameme muthenya wa Sunday. Ikiogana inenge ke ameru mongana nadane jae amo aga moyo ode mo ai wali bone ibeno okoitoko tena dole lima ede mo ate kai go kamaido ara ira rudo maina ema o e mare ro mena ide matia mo mena na mare mo ate matia mo mena. Gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ Sunday ya kwambararia rĩtwa rĩa Jehova kũmũnengera irio we ũtanathiĩ kanitha nawe ũthire tũgakũrũmbũiya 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 na kĩgoco o hamwe na mbeca ithaa rĩrĩ rĩna mbia rĩna ngiri 30 na no ũtũme ciringi 100 nĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122 891122 account nĩ muyagwĩtie wandĩke Kameme sikĩrĩ handa thaa 8 ũkorwo nĩ ũratũmĩrwo ciringi ngiri 30 30,000 ũkorwo wĩ mũrathime hey eni ũguo
twambararia rĩtwa rĩa Jehova. Mwetene kwari muthamaki uria wathamaka Babuloni, niwe wataithiri Isiraeli ature megomo umanagiriria irugendo-ini ungikagia mundu kamwamurania mukage na uge mutikanatagwa. Gĩtũmi Isiraeli matahwo nĩ tondũ nĩ marirũire thũ, nake Ngai akĩmarekereria thũ nĩ ũndũ wa kwĩiya maathani make. Ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ ũngĩkagĩa mũndũ kamwambũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwa. sana no tuthiete wega na no turagoca Ngai ni gutambura andu eri kana atatu tucoke tuthie na mbere na rwimbo. Jeni Rea, asante sana gukorwo mitambo-ini Ngai arokurathima gacero wa A+, asante sana inyuothe mwe mitambo-ini ni murakorwo mukiuga uria murathimitwo ni tabarĩra ĩno ya kigoco na tukaigua wega muno ni tondu ndirenda tuthi na mbere na kugoca ndirenda tunengererio rwimbo ni mundu gitagwo mukena haha gukena riu mundu gukena ni werera tukunengera kamweke gaka nigetha nawe utunengerie nyimbo igiri kana ithatu tuigue wega na ndakorwo ndamera ati ithaa rĩrĩ rĩna 30,000 ithaa rĩrĩ rĩna 30,000 na ndirenda
ũndũmĩre ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ndĩrenda ũndũmĩre ciringi igana rĩmwe kwĩ paybill namba ĩno ya 891122 891122 ũtũme ciringi igana rĩmwe account nĩ mwandĩke Kameme immediately wetokorwo nĩ wagũtuĩka mũhotani wa thaa ici wa ciringi 30,000 na no ũtũme maita maingĩ ũrĩa ũkũhota nĩ tondũ we tokorwo ithaa rĩrĩ kĩrũga ithaa rĩrĩ twetereire ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũtũhe kiugo ithaa rĩrĩ ũkorwo we nĩ kwamũkĩra 30,000 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na nĩtũkorwo tũkĩigua wega mũno. Asante sana. Niko kwa mitambo ni Wambo wa Bishop. Asante sana Wambo wa Bishop kwa kũrathima Kiai wa Naivasha ukagia kigoco iko top sana. Ngai amũrathime mũno nĩ ũguo mũragoca. Asante sana. CEO wa Maono Lad mũgwĩtwo Kinyua wa Iratũ. Asante gũkorwo wĩ mitambo-inĩ Ngai arokũrathima. Thika volume iko juu gura wa thika. Asante sana. Thina bena kũndũma message kwĩ namba ya 21182 nĩ gũkorwo gĩthina bena gũtambũra andũ nĩ tondũ ndĩmwĩraga inyuĩ nĩ inyuĩ cambĩki citũ mũikarĩte kũu ũguo na mũgĩcĩra arata anyu mũkĩmera kĩgoco ũrĩa kĩhana gwa Kameme nĩ tũiguaga wega mũno tũkagoca Ngai na tũkauga ngumo na ũgoci ciothe iromũcokerera nĩ tondũ kũgoca nĩ kwa Ngai na inyuĩ mũkerora mũkaigua mũrĩ arathime nĩgetha mũkamenya Januari ĩno ona ũrĩa gũikarĩte mwaka wa 2021 nĩ ndakorwo ndoiga kwĩna maũndũ marekĩka nĩ tondũ mbura ndĩakĩneneha mũno ndiũĩ kana kwanyu nĩ kurĩte ndiũĩ kana kwanyu nĩ gũcenetie mbura nene umenye atĩ Januari andũ aingĩ maigaga nĩ kwa riũa no tondũ Ngai nĩ mũgarũrania rĩu nĩ kura kũroira tũkiuge atĩa tũgoce Ngai ũyũ na nginya harĩa Dithemba mũndũ wothe ũragĩtwĩrorera tabarĩra ĩno nĩ ekuona Dithemba na mwaka ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu nĩgetha tũgoce na mũndũ gwĩtwo Mũkenarĩ nĩ ngwenda gũkũria thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩyo yaku rĩ ngwĩraga ũgacapotaga Martin wa Janet thĩinĩ wa ministry ĩno agocaga haha nĩgetha nawe ũkaigua atĩ nĩma hĩndĩ ndĩrorera tabarĩra ĩno ona niĩ ndathimaga andũ aya na nĩ kaũndũ kanini mũno ngwĩraga nĩ gũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũgekĩra rũgambi rũrũ na wekĩra rũgambi rũrũ gakwĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte rũgambi rũrũ wĩkĩtie Martin wa Janet mbere na hĩndĩ ĩrĩa arata aku marahũra rũgambi rũrũ makaigua thimũ-inĩ yaku makaigua atĩ mũtongoria imaga na igũrũ kwa Ngai imaga kwenda-inĩ kwa andũ na athuragĩrwo nda nĩ Ngai na akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta makaigua mũndũ ũcio nĩ wa Ngai twahũrĩra thimũ na mũndũ ũcio nĩ wa ma na nĩ atongoretie Ngai na Ngai mbere yake nĩ tondũ nĩ mũtongoria ndakiumaga kwĩ Ngai ndakiumaga kwĩ igũrũ kwĩ Ngai reke rwĩmbo rũu wĩkĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku tũcokererie na rwĩmbo tu o hamwe na mũndũ gũkena. Ũtongoria magana igũrũ kwa Ngai ndoi magakwenda-inĩ kwa andũ athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na gaitĩrĩrio maguta. Njĩtagwo Martin wa Janet ndoka gũkwĩra rwĩmbo rũrũ rwa mũtongoria aimaga na igũrũ rĩu no wĩkĩre thimũ-inĩ yaku kugerera njĩra ĩno hũthũ ya kũhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwĩmbo cia mũtheria na mwamũre nĩ Ngai rũgambirie mbere andũ mamenye nĩ ũrathimire ũtongoria. Rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Asante sana nĩgũkorwo hamwe na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Andrew Gathaiya Kware County nĩ tũrũgamĩrĩire kũu guothe. Asante sana tũrũgamĩrĩire na njĩra nene mũno. Hena maitũ ũretwo Nyambura kana wa Njohi ainĩte rwĩmbo kũina njĩtagwo wa Kĩamara twĩna Maina wa Kĩamara thengi mũno na ũgĩthirie Maina wa Magũrũ. Maina wa Magũrũ haha mwĩki. Asante sana Maina wa Magũrũ. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega gũkorwo mwĩ shabiki a Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩ tabarĩra ĩno ya Kĩgoco live. Na ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai nĩ ngũkwenda gũkwĩra 30,000 ndirĩ ndĩracineana 30,000 ndirĩ ndĩracineana na waya gũkorwo we nĩwe ũkwamũkĩra 30,000 na ndakwĩrwo gwĩka atĩa ũgũtũma ciringi igana rĩmwe kwĩ namba ĩno ya paybill namba ĩno na gũkũnengera ya 891122 account name ya gwĩtia wandĩke Kameme utume ciringi igana rĩmwe we wahota gũkorwo nĩwe mũhotani wa thaa ici nĩgetha tũkĩgoca Ngai nĩgetha njethane na mũhotani we tokorwo nĩ ũkwamũkĩra ciringi 30,000 na ũtũme maita maingĩ ũrĩa ũkũhota nĩ tondũ igana no rĩgũtue mũndũ ũmwe wa 30,000 ũganage kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Januari ya mweri 10 nĩ ndaheirwo ciringi 30,000 kĩgoco-inĩ kĩa Martin wa Janet na ngaigua nĩma kĩgoco kĩu nĩ kĩa Ngai na ũhoro wa 30,000 nĩ ũhoro wa ma hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ mũndũ gũkena boya tũnengererie rwĩmbo tũigue tũrathi
nekire aire zakayo ekweromeria nekedokega kuri dhahabu na kuri fedha. Kwa jadaro mudhijiri gai Eto ya mugane muse kwa jadaro Oniene gili zoni mwene likwene Ibijani ndoga nide ndoka chukita Imurithi wa isakane darongolia Utika muda ivya ndemururio ogeni Again.
maitho None mokire makiwa ni mugeni Yeni anagirizo ni mwene likwene Yani nogeni neno kajukite Murithi wa ithaka nenda rokoria Yamudeithia ni bururi Ogeni Mugenoti wito ni ukajukite Roya kwe akina ndamenyana mate Muthenya ni urakinya ni bururi wito Yeni ni mwene likwene Yani nogeni neno kajukite Murithi wa ithaka nenda rokoria Yamudeithia ni bururi ogeni Yarakana nae athakirisoni Leire ndora bururi ogeni Ikirisoni nekuwa mwene likwene Yani nogeni neno kajukite Murithi wa ithaka nenda rokoria Yamudeithia ni bururi ogeni Uweri nusioka ya kidongoria Rĩrĩa wakinyire gĩciaro-inĩ maitũ None mokire makiwa ni mugeni Yani nogeni nene ukajukite Murithi wa ithaka nenda rokoria Yamudeithia ni bururi ogeni Idari ya kuosha Ngai ni sande ya kuambararia ritwa ria Jehova Emesao itare jabanio Ake maigwei Ora marathi meto Erada dume adira Anothe makare kenera Othi kuana Dai turere na mbura Yare kia kura Ora jiro makiroera Ora ile biguna oreri Ibiganayo O bigune odamagi Akwe okata Enane madoira ama Oire beta woiduke Ame bebe omo Yedige nada womigwa Ale marima
Olio withambana Ziwa cia mwathani Nine kuthabia ngoro yakwa Ziwa cia mwathani Yo caí a tu amor,
igeni unaga inadederi makiuragwa yodia jora idamuthaitha muigweruwa ini athuri na atumia othe agia magongona. Kameme TV muthengi wa ruriri muthenya wa Sunday ukoragwo wi muthenya wa kugoca Ngai. Haleluya. Yo mwana wa Facebook wina ndo mathiororeire muno ndongo wa Nyambura asanti sana Kambe wa super ndongo wa Nyambura ororenge Hope Kimani Mike Wawero Mike Star McKenna inyuothe mwe mitambo-ini Ngai aromurathima na mwike maundu mega niturakena muno ni kwirorera Kameme TV wena wa 21182 wina Keva Kinyos kuria Murera araiga kigoco-ini baba sana Kigoco ni moto sana. Ona Betty Masharia asante sana. Ukorwo wi mitambo-ini Ngai arokurathima na gwike maundu mega inyuothe mwi mitambo-ini niturona message cianyu kuria wa 21182 na kuma Murera asante sana kura wathika turugamirira muno kuthika na ndukehera hau mitambo-ini asante sana uthii na mbere na kuhutia ngumo ya Kameme TV na kigoco. Haleluya. Guku tuthathagia ritwa ria Jehova muno Ruthi Gige wena wa Facebook ugakiuga turi arathime muno Jeni Karago Ngai arokurathima Jeni Karago ya wike maundu mega Waweru Mugo asante sana twende haya Francis Buru asante sana kuma kuria Githurai niturakena muno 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 MC Moses Ngai agwike maundu mega ma kirathimo Francis Buru Njeri asante sana unacheza Kakambe twende Jeni Mungai asante sana Jeri Maina asante sana Magitoni asante sana Mso Joy asante sana Mere Wambo asante sana kura US asante sana George Jogona Kwara County Kayoro kurathima thima Jori Kizeti County ya 001 asante sana Dennis Esther asante sana Sara Wangoi asante sana Alex Mwangi asante sana Shiro Paul asante sana Shiro Wagatanga asante sana Mary Dongo asante sana Frank asante sana Hana Waithera asante sana Susan Kama asante sana Kama Wadi Kaiwa Wakia Baga asante sana cheza kabisa kabisa kabisa
Nedo Monyambura, asante sana. Martin Njeri wa beba. Kigosho imebamba sana. Imeshika kushika. Show iko top sana. Yao Munyaka. Kismat from Narutia Polytechnic. Asante sana nyume sema mwenye yao mwanadima. Na turorete kwa mukira siringi 30. Ngiri 30 thaici kuri mundu urenda kwamukira natoma ciringi kana mukwe baby namba ya 891122 891122 haleluya 891122 891122 account ni mwale Kameme otoma ciringi kana nimwe Sunja, Artist John, Corona, Wanyo HC, niko so sana. Thank you. Twende. Oh, get up. Ha ha. Wakiamara, asante sana Wakiamara. Asante sana Ngairo munathima na mwike maundu mega na makirathimo guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri nituko tugiethana na muhotani wa ciringi 30 ni tondu ni onekana na ni arethana nake na thimu ni gwethana arethana nake na thimu areto John Nyokavi ni arethana nake na thimu namba yake ni 0725 866 namba yake ni 0725 866 ni arethana nake na thimu mwena uri ari nigetha niwe warike kwamukira 30 na areto John Nyokavi niwe warike kuhotana ciringi 30 ithaa riri na ni ukorwa gethano nake ithaa riri gitukiruga ona ryo rira 30 ithaa riri gitukiruga ona ryo rina 30 tugethangana na John Nyokavi asante sana onake ni njui ni arethanwo nake hari ari nigetha akorwo agitwira aigua atia amukira ciringi 30 ngwira guku ni mwago na guku ni Kameme TV muthigi wa ruriri na ithaa riri rina 30 ithaa riri ndukageria guthenga rina 30 ndukamake we utanari ithaa riri gitukiruga waya ukorwo ni kwamukira 30 ndungata ya Ngai igioka gutuhunjiria we wahota ukorwo kwamukira ciringi 30. Thank you muno Fundi Taxi ni gukorwo imitambo ina na ndamenya Pastor Joyce Fundi wandumiriri ya Ngai thini wa bururi wa Kenya ni uroka haha atwire mwaka wa 2021 ugwikara atia uno ni ndungate huthagirwo ni Ngai na njira nene muno ugwikara hau ni tondu ni eguka haha gutuhe kiugo kia Ngai leo twamukire wonjoria wa Kameme nigetha turihe biru cia Kameme reke nguri oro ringi thini wa thimu yaku irari arugambirwo hana atia thini wa thimu yaku irari arugambirwo hana atia ni wegerere rugambirwo rwa muini rwa muona haha ugwitwo Martin wa Janet ire rugambirwo rwa mutongori magana iguru ndaimaga kwenda-ini kwa andu na thuragirwo na Ngai na akamurwo nigetha arata aku maigua makaigua ciugo ta icio thiini wa matu-ini maku na makaigua ciugo njega ta icio cia mutongoria ati aimaga na iguru ndaimaga kwenda-ini kwa Ngai na thuragirwo na Ngai na akamurwo ona agaitiririo maguta teka uguo na gwikia rugambirwo ngwiraga ni ciringi imwe tu thiini wa thimu-ini yaku ukorwo support Martin wa Jesu iko uguo tucokererie na rwimbo o hamwe na 30 ithaa riu ringi o hamwe na ndungata ya Ngai. Utogori magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda-ini kwa andu athuragirwo ndani Ngai akamurwo na gaitiririo maguta. Njitagwo Martin wa Janet ndoka gukwira rwimbo ruru rwa mutongorio aimaga na iguru riu no wikire thimu-ini yaku kugerera njira ino huthu ya kuhihinya *811 335 hash uhinye *811 335 hash rwimbo cia mutheria na mamure ni Ngai ndia ugambiria mbere andu mamenye ni urathimirio tongoria
rũigire thimũ-inĩ yaku arata aku ũrĩa wendete maigue nĩ ma mũtongoria aimaga na igũrũ kwa Ngai ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. Asante sana nä gå korwo hamwe na ithuä nä ndakå geithia oro rä ngä nä tondå gå korwo hamwe na ithuä nä kä ama kä nene må no ona ithaa rä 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 a kå goca Ngai må thenya wa Sunday ya kä rathimo Sunday ä rä a tå neaga Ngai å goci tå kamwä ranä rä na tå kamå kumia na nä tondå ndungata ya Ngai nä kwä harä rä ria ĩreharä rä ria nä getha yå kä å tå he å nabii å rä a ä gå korwo ä naguo nä tondå ngwä raga kä goco gä kä ndå kerira nä kwä rorera ndå rä hä ndä å kerira nä kwä rorera Kameme TV ndå rä hä ndä å kerira atä Kameme TV rä rä yarehire kä goco må thenya wa Sunday oro må thenya wa Sunday harä å ndå ndateithäkire niä we wä hau å guo harä kiugo waiguire gä gå teithia må tå rä-inä hihi wä thä hihi å raigua ndå rä å ndå å raigua horera oro hau nä atä kwä na å ndå å gwä kä ka må thenya wa å må thä kwä na orathi thä-inä wa bå rå ri wa Kenya kwä maå ndå merå marekä ka mwaka wa 2021 we ndå kaigua å gä tangä ka onoro hanini rä u tå gä cokereria nä ngå coka na 30,000 nä ngå coka na 30,000 na paybill na mbere å korwo å kä hå thä ra paybill na mbere å korwo å kä hå thä ra ithaa rä rä ngä tå racokereria reke ngå tarä rie nä rä kå å korwo å kä hå thä ra nä tondå nä twacenjia rä u ä yo tå tikå hå thä ra tå kå hå thagä ra rä u thaa ici å kå hå thä ra paybill ä no å kå hå thä ra paybill ä no we åtanarä arä ta tå maigana rä ngä kwä paybill namba ä no ya 788722 å tå maigana rä ngä gwa 788722 å tå me ciringi igana rä ngä gwä 788722 tå gä cokereria we wahota korwo nä gå korwo wä må hotani wa ciringi 30,000 ithaa rä rä ngä rä a kwambä rä ria thaa inyanya nginya thaa kenda rä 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 ngä tokorwo nä gå korwo kä amå kä ra ciringi 30,000 kä rä a å gwä ka nä å tå me ciringi igana rä mwe kwä paybill namba ä no ya 788722 tå gä cokereria we tokorwo nä gå korwo wä wina wa 30,000 hena rwä mbo nyendete må no må ndå wä two Grace na nä ngwenda å tå inä re nä getha tå thiä breki nä getha tå gä cokereria tå coke na ndungata ya Ngai rwä mbo rugaga atä rä rä andå a gå kå thä mahana o ta kä ro nyeki nä yå maga atä hena må gambo ndäraigua å kä anä rä ra å koiga andå meke atä a o kå ndå no andå a gå kå thä må ndå wothe wä haha aikarage akä menya nä Biblia yoigire å guo nä wega kå gocaga Ngai na kå må kumia nä tondå twakinya igå rå nä å korio taranda yaku amä rutithirie wä re na njä ra hana atä a twakinya igå rå wä ra å rä a warutire wahanaga atä a tagå tha rwä mbo rä u tå thiä burä tå Kameme TV. I stand as one, but I bring 10,000 stories. Bloodlines running like rivers wild.